no aso kaigwa mundu aina ndwe borari go ndikorweta no kaigwa atiri ne ina we ne ina favor ya Ngai ikaro inamerera we ta imagine mundu igete ati ndirathiete handu ndirari irio ndiraregwo ndirarega kwika ati ko ndiraremwo ni kuriha ndirayuria tumarinda arukaiti muno ati ru ni rwimbo arukaiti muno etagwo favor favor ya Ngai ndage mbugiriro kirake kaiga agoka kaiga dereva sugar maisha ndugiro igwa kirabu asa ti anything kuri andu so you never know no ndugituika ati uratunga nyimbo ati withime na mundu nigetha ati uhure mundu ukumumena tuhu utamchukia tu bure for nothing no nginya weterere na no ukiria ngimakina matari kiheo there is nothing in them there is nothing in them tondu wina rwimbo mutwe no kanwa-ini hatire ukiro ina mutwe-ini rwi sawa no tutirari uhoro wa njogu asa njogu ni muini mweru njogu ona tutirari uhoro wake ndui gukira ini oeru oru safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka meza naona amemwekea meza pale amemkamwadalia meza na ni pamoja tu na wale maadui zake kama Kim adui zake kama Mugai wa Njoroge Wakavura Joseph one yale Mungu anamtendea na Johnny Jagi na Kamande Kioi na Sir James yes amesema mimi Mungu ameniwekea meza akaniandalia mbele ya maadui zangu washuhudie vile Mungu amenitendea ninyona akirira rwimbo ruri menyaga ari eciragia uhoro wao ni nyonaga ni acio itura no kuria tu atangihota kumauga hau rwimbo ni ahingo ri story akigwetaga andu ndiagwetaga andu no ko riu araruina ni angiraina akaiga Muigai wa Njoroge ajareire metha na ndirakuona mwena uria ungi Sir James orora metha ira bendi getha niki atarehugura na guku ndumwire arore metha kwarirwo akoniru araina ri yagiamagweta tondu kuna gwanga na uhasa mamingi othuna I'm giving examples even when it comes now to nyimbo tondu kwi mundu ugaga ni ruru akwa mareke ngwire ndarurekereria uguo rahiti gukira rwa bendi getha rokaga mundu ungi ruina tiga we na mukagu ukambia kumena bendi getha ukona tarwe warutuireire mata kando uyu guo rendi ndana korwo na andu ukaigua mundu akwira ati tathikiririe turwimbo tuu twakwa wajaga twita turwimbo thikiriria uigue mbere ya nditurekereirie uigue ruru rahura industry yothe ndafurau ona nie mwene na ni nyirite ni nemetwo ni gucagura ruria ngwenda ku promote ndiraruona ngona ona mwarega kuhura gukorwo iguru wa Samido ona mwarega kuruhura gukorwo iguru wa Samido wathikirio kaigwa ni tutoro andu mwiro guo ukamwira nima icio reke ngwira icio ni mwaki agakumena akaiga no aragire gwika atia kumupromote no wathikiririo keigua hau hatire kindu areka atia araina na ndari undu arauga no we mwene ndakwiria ngikwira thiini wa kaseti yengimari muini akoragwo nyimbo ciake ciothe ni hiti yagitunga nyimbo icio akoragwo oyo guo no Ngai tu mucaguragira rwimbo hau ringi akarwa bararia rukagia favor thiini wa andu tondu kuri andu ingi mainaga nyimbo njega muno na iti matuine mandu no aso kaigwa mundu aina rwimbo rarigwo ndikorweta no kaigwa atiri ne ina we ne ina favor ya Ngai ikaro inamerera we ta imagine mundu igete ati ndirathiete handu ndirari irio ndirarega kwika ati ko ndiraremwo ni kuriha ndirayuria tumarinda arukaiti muno ati ru ni rwimbo arukaiti muno etagwo favor ya Ngai ndage mbugiriro kirake kaiga agoka kaiga dereva sugar maisha ndugiro igwa kirabu asa ti anything kuri andu so
You'd never know. No ndũngĩtuĩka atĩ ũratunga nyĩmbo atĩ wĩthime na mũndũ. Nĩgetha atĩ ũhũre mũndũ ũrĩa ũkũmũmena tũhũ. Yes. Utamchukia tu bure for nothing. Yes. No nginya weterere. Na no ũkĩrĩa angĩ makĩinaga matarĩ kĩheo. There is nothing in them. Yes. Yeah. There is nothing in them. Tondũ wĩna rwĩmbo mũtwe no kanua-inĩ hatirĩ. Ũkĩrũina mũtwe-inĩ rwĩ sawa. No tũtiraria ũhoro wa Njogu. Aca. Njogu nĩ mũini mwerũ. Njogu ona tũtiraria ũhoro wake ndũĩ gũkĩrĩa erũ oru. Wĩna rwĩmbo mũtwe. Yes. No rwoka na gũkũ ũguo barabara-inĩ kana kanua-inĩ rũkarega. Na nĩ kũrĩ andũ arĩa talented. Those guys are musicians. Their compositions are mwa. Compositions. Listen to ta mũndũ gwĩtwo Sami Rogo. Ndegũmagĩra. Aca. Ndarĩ kwĩgũmĩra. Ona Sami K. Ndatire kwĩgũmĩra. Aca. Na no ũkaigua mũndũ ũcio nginya ciugo ciake rĩ nĩ anyitithanĩtie wega. Ndaratũgũga. Wanyita. Mũndũ rainĩra Kenya no kũinagĩra Kenya ũgĩcoka gũthikĩrĩria kĩbungo kĩu kĩngĩ ũkaigua gweta Donald Trump. Ũkamenya ndaratũgũga. That thing, what I'm talking about, there's you understand. Ni kuri andu mategũmagĩra because to them that's a talent. To others nĩ kĩũndũ. Tandũ aingĩ twanona mũndũ rĩngĩ na tũbia nĩ ambia kũgweta gwetwo gũkũ nĩ aini. Ũgĩcoka kũigua atĩ studio. Nĩ araini. Nĩgetha tondũ nĩ agwĩtagwo rĩtwa rĩake rĩ igũrũ. Atĩ arekereria kondi ũguo ĩkuoyererwo. Na rĩu gũkĩrĩ arĩa magĩtungagĩrwo nyĩmbo na ona ciatungwo rĩ kaigua mekataa iyo bado inakataa tondũ favor ina mwene rwĩmbo ina taruo. Can I tell you something? Tathiwĩre Sami K kana Sami Rogo akũhe rwĩmbo atĩ akwandĩkĩre rwĩmbo mwĩre akwandĩkĩre na akũhe tune ũke ũine. Yes. Ũka tũkũhũrĩre haha. Ũka tũkũhũrĩre. Do not underrate me. Ũka tũkũhũrĩre ona ngũrĩire rũgerio kũgĩrĩrio nginya nĩ Gatonje. Oh, I can give you my songs here and you will play them. Ndakwĩra kana tũrute rwĩra wainĩire karũĩ karĩa kahanyu wegwa mũndũ ainĩra rũĩ getagwo thiha. Karũmbo karetwo thiha we chakonyuagĩra maĩ. Ainĩra rwĩmbo rũĩ. It does not work like that. Yes. No nginya korwo kĩũndũ kĩu gĩkorwo gĩ thĩinĩ waku ti gwĩka tondũ nĩ kĩrekwo. Ũkana aini aingĩ marĩagĩra aini aingĩ arĩa Ngai ahete taranda ĩyo marĩagĩra ũini. Yes. Look at it that way. Na ũrore nĩ ũkuona. Ũrore nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Sami Rogo aruta rwĩmbo within some few weeks. Yes. Uigua nĩ rwaringa kĩrĩa YouTube views milioni ĩmwe. Wanyita. Yes. No wacho wathi wakora rwĩmbo rwa mũndũ ũngĩ hau ainĩte no gakorwo ndĩkĩtwo 4 years. Kana nĩ 4,000 likes. No rwĩna 40 views. Koguo aronwo nĩ mũndũ ũmwe nĩ andũ 10 o mwaka. Na nĩ andũ arĩa nĩ sister na brother makĩonania ona my brother nĩ ainaga. So it happens is like that. Wao ndũngĩkira atĩ uge atĩ no nginya lazima ũgĩe na favor. Ũini-inĩ no mũhaka ũgĩe na favor. Na andũ aingĩ nĩ aini by the mainaga maũndũ mega. Na kwĩ andũ ningĩ mainaga maũndũ na still ũkaigua mũndũ ũcio no eka atĩa. No ahiti na ti ũndũ wĩna kũrĩa ũrĩ ti ũndũ ũrateithia. Nĩ thĩrũ kuona. Na still ũkona atĩ mũndũ ũcio nĩ ambarara. It is like that. Ũini nĩ ũrĩ kĩriga. Reke tuge ũguo. Nĩ ũrĩ kĩriga. Tondũ rĩu rwĩmbo rwa ngiraga ngaita maithori rĩ nĩ rwahitire mũno. Na nĩ rwamũikirie mbere mũno. Ona nĩ rwamũheire rĩtwa etagwo Wawerũ Ngiraga. Yes. Nake kuma hau ambĩrĩria kũimbĩra hau. Ndĩ mbia ciagĩũka nĩ ciũkaga na kaũndũ keo ga kũrĩania. Aimbĩra hau na rĩimbũka. Ona kũmwara mũgeithie. Nasikia sauti ya mwanadada ambaye anaitwa nani pale? Joyce wa mama. Oh yes.
That girl with a beautiful voice. Yes. And very thin. Very small body. Her voice and her body size does not match. No, they don't match. They don't match. Yeah, they don't. Has they good don't. music. They don't. Na utunzi wake wezi fikiria hiyo utunzi inatoka kwa hako kamwili. Iko juu sana. Utunzi iko juu. Najua kuna mtu unaweza angalia ujiulize kweli. Hiyo utunzi inatoka hapo kweli. Hata wezi ukafikiria ni kamachua. Sasa fikiria tu ni kamtoto tu pale. Karitana goiki. Like. Niliambia kusamania na akeri. It was a great time. Introduce mundu gwitwo Mwangi wa Ituru. Ukariga kwa mwana uyu. Akajati ni inaga ndakiambia agithi akinena nehe. Eni. Agikinye miaka 18 nigetha ahuragirwo nyimbo. Gita ni mundu gwitwo Maathai. Exactly. And nigetha eke ati nigetha ati no keine. No aine. Back then kule Smallville ya Kinyumba. Yes. Wakati ule. Yes, no kibande giake ni kia miaka before. Kiria kinene. Ni kiria tene kiria kari kinene. Kirara kwezenjio. Mwana wakirete uguo undu ngicia no aine. Yes. Ni Joyce wa mama ucio ri mwenyewe. With great music. Na ndronie mena kaundu na gitowero. It's like Joyce. Oh mama. Ni. Ndo iguite. You are dating. Kayuta iguite. Ndona gitowero thiku cio ndoka gutugeithia. Ndimwire kaona. Athiete. No, they are dating. Joyce wa mama na gitowero. Of course, yeah. Of course. Ni gitowero ni biaca Joyce onete. Asa. Ona gitowero ndu tarua kwa Joyce ona thiri kwanja ni buy one get one. Ni boko. Ni boko. Ndo wale thiare MC official MC wake. Magongona-ini. Muthonia kiri haha. Si musosi ni kweli. Alafu. Gitowero wa murega tarathire kwa Joyce. Muthoni ndari wa approach ni gitowero. Mura mo approach ka ni uria. Ora je. Ni je. Maratwarana wega muno njukite kumona guku mitandao-ini. Hei ndonete gitowero anyitite mahua ngicoka ngikiuga atiriri tondu njui arume matiheagwo mahua ri. Ndagithia kuheana. Athia utwara Joyce. Gitowero witu ri. Ena muini na musician. Athiete oro. It's January. Yes. Weno hitukwo ni maundu tondu riu. Riu wikiona riu. Ndigwete macio. Nduiguite icio. Yes sir. You are backward. You are going back. Yes. To 2024. Things have been boiling around. You don't know. I don't know that. No, hata Joyce ame confess. They are very much in love. Ni Joyce wonete potential ya gitowero. Na gutire mutumia mwega riu tocio wambite kuona potential yaku mugicoka gutuika ni mwendana. Yes. Ambe akona potential tondu gitowero ni mundu ina potential. He's a super MC. He's a super MC. In fact, he's a producer. Na historia by the way ni mundu gurite ngari, ya gurite mugunda, basara ikite maundu macio. Kinanda kiria gikoragwo gi gwake njiguaga mbaga kwaririo onwo o tene akerwo umuthi ndukahingurira rahingurira aragwo nendo awiteithie makamwira uhingurire biu umuthi utakire mundu ngwi radio teo kuna witeithie eri endo aikaraga okure aikaraga githoma na aikaniria kwari araikiria Joyce wa mama ni undu andu aria othe mainagirwo ni Joyce wa mama ena mathire na ruo ruingi ni undu wa kumurega. Sasa wakae wakijua ya kwamba akona mwenyewe Mungu wake ashakamu amemwonekania na mundu wake by the mundu wake kwaja is not just anybody. TV producer. Yes. Wa Kameme TV. Yes. Ndio kuona ina niokaga thiini wa kuigangara na Jajo. He's also a producer wa Jajo. Exactly, yeah. That man has many titles. Exactly, that's what I'm saying. Na nowe ndio ukaragwo we muru. Na kile tuona, si unaona? Ona niweka producer witu nake gwiraga ni hands down. Akoragwo on it. Tikiria atakire kwiyugithia duonia muthikiriria ona ndore ona kuonia muthikiriria angiko ino atakire muthoni wa hura kemuonia atakire muthoni wa ona kuonia muthikiriria muthoni ato riu tunyagire gwikira kiria ndore ndone yo ni anyama mitandao-ini
menye mwanake witũ nĩ ateithĩka akiri muteithiku ndũĩ nĩ wega tũkaragia tũkeraga andũ ũrĩa kũrĩ na gũtirĩ ũndũ wa bata wambe menye atĩrĩrĩ Joyce wa Mama is not just any other musician. Yes. Ndũngĩmwandarĩte ainaga na mastar ũmenye nĩekĩte collabo na Samido na hiti mũno na ucoke ũrore even on her own self she's on a class ona no mwĩtire Queen Jane wake rĩu anyita na nyĩmbo iria cokete cia mũndũ ũgwĩtwo John Njagi yes rĩu gĩcoke wone atĩrĩrĩ mwanake ũyũ witũ wĩtagwo Gĩtoero nake rĩ taito icio ciothe nacio na ndakwĩra you see mũndũ ta Mũthoni nĩ mũndũ wĩna problem tondũ Mũthoni nĩ mũndũ wa face value ndangĩona Gĩtoero ũrĩa Joyce wa Mama angĩona Gĩtoero mũthoma mĩaka arona Gĩtoero mĩaka 10 kuma arona Gĩtoero mĩaka 10 kuma ũmũthĩ kĩrĩa agakorwo twana maciarĩte na Gĩtoero yes Gĩtoero agakorwo arĩ kĩhi angĩkorwo ũmũthĩ ena taito icio ciothe harĩa magakorwo magĩikara Joyce wa Mama nĩ aharorete na akona na agacoka akona atĩrĩrĩ ĩyo nĩ double effort yake mwena wake na they are in the music industry Mario Eli anyita these are guys who can move very far tita mwana witũ wa Kaĩro aronaga ndonaga rũciũ onaga ndagĩka ĩyo kĩrĩa kĩofa tha ici na agakwĩra arenda ndege rĩu ekĩra maũndũ marĩa maritũ biũ wanyita nĩkĩo ngwenda gũkwĩra atĩrĩ mwanake ũcio witũ wa Kĩranga Ngai nake nĩamuonekanĩire tondũ ndũngĩkĩnyitwo gĩthemba kĩu hau tikĩrĩa na mahũa nĩanyitire aratwara ndĩramone nĩ harĩ ĩrĩa rĩu niĩ ndonete rĩ nĩ mahũa na ngĩona harĩa arĩ rĩ rĩu ngĩrigwo kana hihi nĩ mũndũ ũkĩmwĩrĩte amũnyitĩra acoke amaneane tondũ arũme matitwanagĩrwo mahũa we thikũ ici we ndũramenya ũrĩa thĩinĩ ũrenda gũikarwo we ũraikara thĩ ya 2023 mũthuri ikara thĩ ya 2025 usipigwa na butwa ukoleta maũndũ things are happening outside here exactly and now I think that Gĩtoero is another soldier down yes ole wa mweta ito nyingĩ is another soldier down tondũ rĩu rĩ egũkĩgĩa moko-inĩ matumia ma mũndũ wa njarĩ na ithe ndũgũkĩona rĩu mĩgari ũrĩre yake nĩ gũkundera mũno no rĩu wega wake nĩ atĩrĩrĩ oete athiĩte raini ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo athiĩte yes tondũ raini-inĩ yake ya industry ya music o hau ndahĩtĩtie kũrĩa kũremanagwo rĩ nĩ kũrĩa wonaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mũini wanyita nake mũkanika katekist wanyita nĩ mũrutani wa kĩrĩra kanitha-inĩ kũu no nginya mũrĩre manũ tondũ kwanja ũcoke ũtuĩke ũina nyĩmbo cia ndaci mũtingĩhotana tondũ nĩ agakwĩraga we ndũragocithia Jehova ona angĩkorwo mũhingũrĩre kwamũkĩra aririkana kũrĩa araria nawe ũrĩkũheagĩrĩra rũcinĩ mũkiuma akwĩra ndũgathiĩ kwamũkĩra ũmũthĩ tondũ nĩwe mwakĩrĩra those are some of the things no wĩ thĩinĩ wa industry ĩno rĩu ndaumĩte nja wa industry ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo ndaci ciothe ciorĩa cia Joyce wa Mama no ete mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero eta kĩ MC na nĩ kapo ni na mbeca icio makoya magatwara thĩinĩ wa family kit Gĩtoero nĩ tuge nĩoka nĩ arĩhia 60 kana 50 MC Joyce wa Mama arĩhia 70 kũina manuthate maracinyita marĩ erĩ makainũka nacio makanyua thata ici cia igũrũ makainũka makanyua thata ici tondũ nywĩrĩra nao maranyua rĩ nĩ ũndũ ndĩraba bat nĩ ũndũ nĩ kĩambĩrĩria ndũĩ Joyce anyuaga fax Gĩtoero nake rĩ mobility mwana witũ wa Kĩranga rĩ rĩa andũ amanyuaga njohi ĩno ĩtagwo bia acoka ona mũirĩtu ũkaga ekĩrĩte manyamũ gũkũ metagwo atĩ airĩtu acio metagwo makaongaro aya mokaga kwendia mashots endia matoti acio mashots acio ũkaigua Gĩtoero aiga wĩna karĩa tũnyuanagĩria na kĩrĩa wĩna karĩa tũnyuanagĩria na cumbĩ akerwo keho wanyita agekĩrwo cumbĩ acoka agekĩrwo cumbĩ haha na gatimũ kanini agekĩra gatimũ haha mũkanake aranyua fax reke ngwĩre bũrũri ũyũ ndũngĩthiĩ na mbere ai menaci
In the same industry. Yes. Yeah, we wish you well. Mundu gwitwo. Ndamwona rucio ni ngambo congratulate person. No, you should. Na I will look for him. No, you should. Rucio goka tena nigetha akirikia show. Arikagia 6. Yes. Kirikia show 6 ri. Na wone thiko ici by the way. Ona ne huba wega tika no muthenya umwe rokete haha hana ta egiriza matangari mari ekiraga. Mafuta ino merekera mitaruku. Ino mitaruku. No ndio. Riu tha ici karathera guthera. Tondrezi akarachomoka. Gake sagurirwo gukarora mundu gucaguriri nguo. Karachomoka agathiite kwa Joyce. Wa mama. Tondu Joyce nake ni ihiga rikurire wira-ini ri. No riu ngenda gwita Joyce maritho ma wendo ngeambiriria na riko. Sweetie. Chwa mama. Ngumuta wa mama. Asa. Wa mama riu ndakugwa tare uri etagwo ni macambiki na gukunja. Wa macambiki mamwitaga Joyce wa mama. Wa mama no utigirio riu we wa mama. Ni umwira gutigirio. Kana ukimwita mama. Kana mama. Wa mama. Asa wa mama ri na undu tari wa romance. Ndwiri we thina waku ni ukuru. Ndumenya maundu ma thina waku ni we nduraigua wa mama. Wa mama. Wa mama. Can you get me some water? No, si matingeria githungu bari. Aria githungu aguro rau. Atire. Kona ri toru wa baba gitoro na ngota kurita mukaya. Asa. Tosie we teizie. Si moyo. Na riu agithame kanyumba kau. Ungikoroka nyumba kana ikaraga ge hostel ugithii thukuru ningi no ko raikara aumaga hau agathi haria tips ngwiciria ni urahona hau ni hauge ugeya ngari ya guthina ku no ngikea matatu ukugera mwena uria ungi wa bara kuria college itari ona gukira ni kuraihu gukira kuma gwiteithio thiete tips ngitiguo ukugera mwena uria college itari waingira matatu hau ni gukira maguru haku maguru ni haku no ukorwo mwena wa college yeah. That's so ni ndiramu wicira weo I also wish him well na njire gitoero ndagatengere kihiko gitiendaga ihenya ndagagitengere kuhikia Joyce wa mama to Joyce wa mama ndu ina cerebu ngina gitoero no akorwo ru aragucirio no celebrity ucio igarenda kuhikia celeb ni ukuria thina mwana witu ugo ni kahora to kahora kari indo ukoro wamenyera kindu gitagwo shocks ukona womia shock absorber ciaku ndo thikiriria anti trufena muno ni uguteithika ni undu wa red flags ndu wa red flags umenya mundu ucio hobbies ciake ni iriku wega imwe njoru pio red flag iria ikoni guthaka puru oyaga tithuruvena uhoro kaigua ati ucio angiramutete taira ucio angiramutete taira no guthaka puru ati mutumire tu guthaka puru ni red flag red flag Adena mundu utakuragira thimu kiroko iyo ni red flag mysterious tukiuge atia tika tukivicire andu acio tukamudama Israel congratulations yes andaga niko kurusite nkoka tene nyone mwanake ucio nigetha confirm wega ona ni arekiraga cologne yes he's really moved on he's really moved on and he's doing things that you never did yeah things that you never did. It's his time. Yeah, of course. He's also get old like us. No, I'm saying he's ahead of you. Compared to those times. He's ahead of us. Compared to us those times. Yes, it's only that we did it. But you know how to use it. You don't mawira tamasi wewe na. Totally. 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 Ya dola tuonile. Ni matenda maundu macio manene. Riu nginditi cerebu to cio reto Joyce wa mama. Gakoroni ndo ngija wikire kega. Yes. Na agitwite tuithuka kionie tukakionia aciari a Joyce ni a Joyce tumone nigetha makimenye mwana wawe nau ena very big shot in the media industry na gitoero eruta kwenda mwana tene tondu arika amenye Joyce ni ari mwana ndagecirie ndari kio Joyce amweretie ndari na ngigona karimbo kare he karimbo gake tukira muthaka Nä gä toero nä rera atumia nao matuä athiri no kona Joyce ndarä amwä ra nä arä mwana nä agä toerwo mbå ri akamwä ra arä wa sister yake na akä må ragia nä å cio må kinyä irie må cene wa må themba ta å cio rä u atumia makwä raga magicoka magakå nyita nderu-inä atä switira nä amekufikishia hiyo nini hiyo udaku sasa amesaidika na nini sasa anataka tuachane asaidike na nini are you sure hauna mtoi
Mtoi sasa mtoi wa sistangu ni kusema kwani mimi siwezi kwa nimekwambia nakufichanga nini? Na Joyce akaruka Mungu akaruka kama hebu niangalie. Niambie ndio wapi mtoi anaweza kaa kwa mwili yangu. Ndeka nini? No agatwire mwanake ucio witu agithie ri agikimenya ni mbogo. Yes, otogo by one get one free. Jira agikojo arubano aruru etagwo thoni irananga. Yes, thu ciakwa wacie hinya ciananga nĩ ngũigua ruo. Lakini chenye na kuomba ni kwamba wasiguze roho yangu pale. Wagithio ni Regina wa Aganiwe. Nimesalimika sana Regina. Na njira mena Sir James na Ben Githai. Ajira mamite hawa kaba kuria chicken. Yeah, they are doing very well. Yes. Mara nguko na January ne kuga matire na ciana cia gucokia thukuru. Especially audio na mundu urahingisa ari angi hau no anga Regina. Toto wa Daisy. Wa Daisy na Sir James mena wengenye hau. Regina muthako ni ereire. Regina ni ereire game. Azoka ageithio ni mundu gwitwo Wanjiru wa Marori. Ndageithika muno Wanjiru. Na sema ko chonjo tora kendia material hare Kiambu Road Fourway Junction. Yes, ciame yako. Wakurigwo ni material ciake ni ciame yako. Anazuzia pale Fourway Junction. Yes. Na wapa nimesalimika sana kama wala net. Hata alikuwa amekusalamia. Nimesalimika. Ndika no igwete karugano karathi guku gu chocho media. Gakoretwo very interesting. Yes. Na ni nduragwirete atiriri. Kumombe akere ya teneri. Kumombe aka reke tuge o hindi ya reke tuge o miaka ya tene weri. Men will always see dust. Yes. Men will always see dust. And na hatire higo game ya wega tuika ati ni athira. Na igwa ati mundu ucio na ati ni ara winire game ya gatagati. Taruo na ndungi hotana game mugembia game na nyina angari. You led up the loser. Yes. I'm telling you. And leo ndie kana igwete rugano rwa mwanake gukoretwa akiuga ati ni aranywa njohi muno kure ura kuratuika. Kisa la maana ni kwamba for 7 years ni akoretwa akirera ciana igiri cia mutumia ahikirie. Nduika no igwete horo cio ndio igwete ukoretwo wikuo to ria riu we ungituika ati nona muthoni agukenie na githe tiguo wone ni kairetu kega wicirie reke njoe mwana uriku uyu atuike mutumia na akiacoke kwireni ona ni ngoragwo na ki na twana twanyita riu gagitufurauntaga guku uguo nginya social media ukiri mundu wa media ni uraigi na ni ugithaka na tuo ndu kuona na wendo ra mukiri naguo na mutumia uyu wakwa ni mundu ndi acokete kunegena muno thutha-ini utona ikarite na ciana ici miaka 7 igakimumenya na ikamwitaga ki dadi ikamwitaga dadi na agekaga maundu mothe makonaine na ciana iriku na ciana ici na gutungatira mutumia uyu no riu mutumia uyu thutha miaka 7 ni aranyitirwo ni kiundu o gikinyitaga ki atumia arona ciana igiriri ti njiganu no ende kuongerera ki kangi gakaigana gagatatu arathie gwetha ithe wa ciana ici igiri ndakwenda gutukania thakame ni mutumia moge arathie gwetha ithe wa ciana ici igiri sasa akona mimba haka mzee nao kana kunywa pombe kama hino mutumia moge akona gutukania thakame wake ata ukoina twana twega tutwendwo nginya ni uyu coke ciare gake kamene na twaku niguo twendete. That's a criminal. No. Ni ngako ya mundu muka. Ngako ya horo. Mundu. Na kwenda kumuciarira gake amene turia tungi. Reke guteithie katangwire atiriri. Garute. Reke ngwire. Kwi andu makorwo matwaranite uguo na Saitani the devil. Mahuranaga high-five uguo. They are just criminals. Yes. That lady mutumia ucio gatagati ga atumia aria maratuma kwage kura ni ucio. Sincerely speaking. No. Sincerely speaking. Let me ask you, angikorwo miaka 7 ne maikarite mwaka umwe kana iri. Yes. Miaka 7 maikarite ri. Yes. Na uria muthakia wa ciana na mureri wa ciana tondu gwangitwo ri. Neguo. Ndari akira akamwira riu nike tukiongerere kana kangiri. Nginya riria mutumia akauiga ri. Tathikiriria ngwire.
Taru ona gwaku ndwĩtio ugaga wongerere ciana tondũ ona ti wogĩkuaga. We nĩ gũsuggestaga. No rĩu mĩaka mũgwanja ũikarĩra mũndũ na ndarĩ eciria atĩ asuggestirwo kana ona asuggestirwo ndarĩ etĩkĩra rĩ. Na no ũrathakia twana tũtũ twake rĩ. Yes. Na ithe ti gũkira gakira kona atĩ nĩ gũkira gakona kana hihi otomia rĩu kamũthee gaka kamũthakia ga ciana gaka gakira akaigua ta kangĩciarĩrwo kana gako. Tiga kũingĩra rĩu ikĩrathi-inĩ rĩu tiga gũtuĩka ta mũtumia. Ũingĩra rĩu rũgano-inĩ rwa andũ aya. Tiga gũtonya. Ruoera haha face value wone atĩrĩrĩ. No tetera mũndũrũme mwenzako. Tiga kwambĩrĩria kũingĩra ngano-inĩ cia atumia haha. Ndingĩtetera ndũrĩka ũikare na mũndũ mĩaka mũgwanja na ti kwaga agĩte rĩrĩa andũ arĩa angĩ maragiĩka gũkũ nĩ kwaga ciana mĩaka mũgwanja. Atĩrĩrĩ we ũrathakia ciana ciene. No atĩrĩrĩ ndũngĩciria gĩthemba kĩu as a man. No. Ona no, we cannot allow. No, we cannot allow. Listen to this. Uyu nĩ mũtumia wa kwaga completely thĩinĩ wa maica make. Nĩ akwaga na akũhũthĩra o ũrĩa gĩcunjĩ kĩho gĩa atumia kĩhũthagĩra arũme. Wanyita wamũrũgarũgĩria ciana ciakinya handũ fulani mĩaka mũgwanja hau wakinya wamwĩra atĩrĩrĩ rĩu nginya tũkinyĩte reke tũgĩe kĩ kana kangĩ. Nwanyita nake mũtumia akwĩra nĩ sawa. Nwanyita no handũ akũhe kana werĩ acoka kwĩ ithe wa ciana irĩkũ iria. Nwanyita athiĩ oka na kangĩ nawe tondũ wa hinya wa Ngai na Ngai gwenda gũkũhingũra maitho-rĩ na gũkuonia ũrĩa tũrĩte wĩ nduma-inĩ-rĩ wamenya kũrĩa kana geka atĩa karaumire ũkwaga kũnyua njohi nĩkĩ mũrũ wa maitũ. Wenyua piũ no nyue piũ no mĩaka mũgwanja ũratũire wĩkaga atĩa angĩkorwo ti kwaga wagĩte kwaga kĩ mwana andũ nĩ mabangaga tarĩu tareke ngwĩre atĩrĩrĩ ũhikanie Saimo ũhikanie ũcoke ũikare mĩaka mũgwanja ũhe ciana iria wĩ nacio ngapu ya mĩaka mũgwanja atĩrĩrĩ na iria ũrĩa nĩ gũkoka nacio atĩrĩrĩ he ũndũ ũmwe nawe ũrariganĩrwo ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo na magaika tarĩ gũtirĩ ciana itigithanagio na mĩaka 10 nĩ kũrĩ ciĩkuo. Thank you nĩ ũrarera rĩu gaka nĩ ũrarera ici igĩrĩ ũkamwĩra wona ciakinya handũ hanarĩ tuongerere gaitũ ithe tiguo nake agakwĩra nĩ sawa handũ ongerere kanyu akongerera kao karĩa kũrĩa tondũ nĩ arakira akona maũndũ marĩa mangĩmũkora ngĩtuĩka atĩ ũikarĩte mĩaka mũgwanja atĩ titauge atĩ mwahikane na mũndũ na ti kwaga mwaga ũrĩa kwĩragwo nĩ mwethete ciana mũkaga. Ndigũcoka kũrehe ũhoro wa atumia haha tondũ rĩ hingo ũtetagĩra arũme we watuĩkire wa mwena ũcio o ũrĩa twareha ũhoro ũtetagĩrwo atumia na kuonia arũme arĩa matarĩ kĩene. Kũrigwo atĩrĩrĩ no kwarauga mathiĩte nginya kwĩ ndagĩtarĩ makerwo matingĩgĩa mwana atĩrĩrĩ no kuga atĩ oka na ciana ciake macoka mũbange kondo we wendaga maciare ndagĩka ĩyo angĩabataire nake nĩgetha oke areranĩrie angĩcirĩ maybe after 1 or 2 years yangĩkorwo ndarĩ na mahinya ma kũrehe ithatũ nĩ hĩndĩ aragĩire nĩakĩrekia acha gongewe lazima yai mũtumia yakira akona gĩkonyo wa thoko ya Kayole muoe list ya andũ arĩa matakaingĩra mũcemanio ũyũ ũroka. Ndigũtukania thakame we ũrĩa ndakuona gĩtũmi kĩrĩa wanjĩtĩkire ndĩ na ciana igĩrĩ ciana na we ndũrĩ ndũnjĩraga tũgĩe gaku rĩ. Mũtumia ũcio araigire atĩrĩrĩ ona nĩ anyue biũ aramũteaga makinya mĩaka 10. Arĩ na game plan no gatingĩona ũguo atakĩrĩ hingo ciothe wonaga waguo ũcakaire mũndũrũme ũcio ũtirĩ ingĩmũcakaĩra wone nĩ a foreign soldier tarĩu nĩ ona ingĩmuona rĩ ingĩmũtwara kĩnyũmba mũndũrũme ũcio angĩnyuo na kĩ gĩakwa ũcio angĩnyua wega mũno angĩnyuo na kĩ ũkũmũria atĩrĩrĩ ũreherwo ciana igĩrĩ na ti ũru koguo rĩu ũngĩgũrĩra mũtumia ona mũtumia ndingĩmũgũrĩra no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũndũ mũgĩ mũthomi mũgĩ aikagia maitho na kabere we wĩ mũthomi mũgĩ mũtumia ũyũ nĩ criminal ũcio arenda kona ona tiga ũguo arenda kwamũkĩra ũyũ nĩ criminal njũru mũno wewe ũngĩhũrithia atĩa mũndũ makitaimu gĩthemba kĩu mĩaka mũgwanja na ndũĩ maheni marĩa andũ acio mahenagia andũ tarĩ gũkĩrwo na andũ aingĩ baitho na tikaba ũcio ũrakĩmenya tu arareraga na Ngai aramũgũrĩra mũrĩa nĩ akũreraga gatatũ kene andũ marũgarĩgagĩrio ũguo ũkagĩa ka mbere ga kerĩ ti gaku ga gatatũ nĩ gaku ga kana ti gaku tũkĩte o we ũratũrera okũu we ũrona tũhanaine no ti twaku ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ
Tuthimo. Akako yoro. Na ndeko gucokera karugano ndakwete hindi ngia. Na ihenya. To ndakwete karugano kau. Mũndũrũme ũmwe rĩ akahikia mũtumia na magaikara kĩhinda we matarĩ kĩ na ciana magĩcoka oho enye makĩrana atĩrĩrĩ na mũtumia wake na rĩu tondũ niĩ no nĩ ndathimo na ndoneka ndĩ mũndũrũme niĩ ndirĩ na hinya wa kũhe ciana rĩ there is something that I want to tell you. Niĩ no nyende ũgĩe kĩ ũgĩe kana ĩka ũguo ithi wethe one man no anyita na ũke tũikare nake thĩ no anyita ndikwenda ũthiĩ ũkagĩe na kũu itekũmenya thiĩ ũke tũikare na mũndũrũme ũcio kĩ thĩ nĩgetha atuhe ciana no anyita na mũtumia ũcio akiona kaũndũ kau nĩ kega mũno no anyita o itũũra-inĩ o hau rĩ agĩcagũra mũndũ onage mwega mũno na agĩũka akĩra mũthuri wake akĩmwĩra mũndũ nĩ ũrĩkũ akĩmwĩra nĩ my friend na nĩ mwega mũno magĩkĩra mambĩrĩria ũhoro wa gwetha kĩ wa gwetha kana mweri wa mbere na nũĩ ũyũ ũrethwo nĩ ahikanĩtie nena ciana ithatũ no anyita ndwĩ mwaki ũhoyagwo kũrĩ ũrĩ koguo rĩ athire agĩetha kũndũ kũu ici nĩ kũrĩ ciana mweri wa mbere una kĩara wa kerĩ una ciara wa gatatũ una kĩara wa kana una kĩara wa gatano mũthuri ũrĩa akĩũria atĩrĩrĩ kawenda kũnengerire mũtumia ũkĩikia eto no baragetha ciana no anyita mũthuri onake mwene ũyũ wanengerwo agĩkira akĩũria atĩrĩ nĩkĩ itareka atĩa tũtaragia mwana magĩciria atĩrĩrĩ o erĩ na mũtumia ũyũ tũthiĩ tũgathimwo gũkĩonekana ona mũtumia onake no agĩkoragwo na thĩna mathimwo mũndũrũme ene na ciana ithatũ akĩoneka ndangĩgĩa ciana rĩu ũrenda kũnjĩra atĩa rĩu wenda kũnjĩra tũikarĩte ũgĩtetera atumia ũndũ ũrĩa ũtoĩ ndũngĩkũgia nake rĩ ndarĩ ũituĩka ciana ĩno icio ciĩ nyũmba ĩyo ti ciake athire gũthimwo nĩ kĩnanga karĩ mũndũ mũkĩgu athire gũthimwo nĩ waithe ndahetwo wĩra na gwake gũtiakĩnegenetwo atĩrĩrĩ kaĩ thĩna tarĩ gwake ũndũ ũtoĩ kaĩ ũkũgia agueke atĩa na githĩ ti onake athiĩ agakĩrorwo na mũtumia mũtumia ũcio athiĩ agathimwo arĩ wiki hĩndĩ ũngĩmwĩra athiĩ agathimwo e wika no ũrĩa akenire mũndũrũme ũcio nĩ kũmenya atũraga areraga mĩkora hau atwarĩraga mĩkora aronete ũngĩ nake ndĩronete ũngĩ gũkũ kĩrĩa mĩtandao-inĩ igoti-inĩ rĩa ciana akera jaji niĩ ciana ici ciakwa nĩ nderete na nĩ na ciana iria arate ũmwe ngarĩ na thate anga kĩ ũcio ũngĩ anga 20k ũcio ũngĩ nake kĩ magĩthiĩ magoti-inĩ akĩra jaji niĩ nĩ nderete ciana ici no nĩ nyonaga ciana ici ti ciakwa akoria kĩũria atĩrĩrĩ thĩna wa ciana ici ciana ici nĩ njongi mũno na niĩ nĩ ũrona ũrĩa ndĩ mũthaka rwanyita na mũthuri ũrĩa tondũ mũthaka rĩ mũndũ nĩ akaiguagĩra ũgakaiguĩra wĩ mũkũrũ tathikĩrĩria igĩrĩria na ũituĩka patanĩte ĩkwo na mũtumia harĩa ng'ang'anĩte mũno kuga ciana nĩ cia mũthuri ũrĩkũ ũyũ nĩ cia mũthuri ũyũ no mũthuri akaigaga atĩrĩrĩ he mũndũ wokaga metaga warĩ plamba nanyita na ciana icio nĩ akiraga akona rĩmwe matheka rĩ akona ta mahana ũrĩa plamba ekaga atĩa athekaga nanyita mũtumia akang'ang'ana akaiga ciana nĩ ciaku ici batanĩte na githĩ ndĩgwĩkora ciana ici wathate anga watwendia ngana wake ciekwo ndaiguire jaji iga atĩrĩrĩ in the case blah blah of who and who regarding the paternity test blah who first the child not yours negative ĩthagwo ngata ewe Ngai atũteithie mũno Ngai ateithie arũme na mateithie tondũ mbere na nyambe njuge mũndũrũme na njarari werĩ ndombĩtwo wa kũrera ciana ciene aca no ngana mũndũrũme ũrakũrerera ciana rĩ ũcio nĩ agĩrĩirwo kũigwo na gĩtĩo na kĩnene igũrũ mũno ona ti kamwe nĩ twĩrĩ ta imagine nĩwona nginya nyamũ nĩwona zebra ĩrĩa ĩtagwo zebra kũrĩa gĩthaka
iria ciarite kana ingituika ni yoragwo na ni hoya ndume ngi ni yo ya wathani yamba kuraga ciana icio ciothe tondu ndingirara ciana cia ona muruthi the same it does the same ni utaki imagine mundurume urakurerera mwana na ndarakuria ciuria ndaratindanira ati o agikira ikwiraga ite itha wa mwana imagine tondu he hinya ukoragwo wiho munene muno tiraithi agukuigwo handu iguru on the pedestal ti horo uria wiragwo ati wenda ng'ombe no wende kamukwa imagine no menye kwanja ni maraciara na akamenya mwana no wake na akareka kurera na mwina ake nyumba oro iyo riu ke imagine mwana ti wake na ndio ati ti wake na ngiona nio nginya ithe kana ndoi akuikia wina ciana icio na ni aracitha nginya gucithakia na hakinya riu ni hau hakugia kangi ugacoka kuri ithe wa turia tugatukania thakame ugacoka ukimamo wanda uko uthuri ucio ni anjethe umutware kinyumba ucio ni ndi mugurira kindu gikumuria na ihenya mugurire kindu kiega utubaigue wega nigetha iturure wega ndimuringaringe na ndimuthathae na mugongo umuria what is your problem ndimwire kuma hindi ya hawa andu amatire bagoro mesawa there has been a problem. Oh my god yagicoka ukenjire ndi mucera abithia cera ndakunywa kindu ona kia ukenjire ndi mucera ngai umunyita murira nene oi ngai aya thiini wa star